Ĩna register o ĩno manual register na ĩna biometric ĩrĩa kana details cia mũndũ. Koguo itua rĩa igoti rĩtigũcenjia mũno. Hihi ĩrĩa ĩngĩkorwo hihi ĩkĩ affect nĩ arĩa hihi matarendaga stay order ĩrĩa yekwo ũmũthĩ, hihi andũ aya Azimio. Na harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo IEBC, gũtirĩ hihi order kana stay order ĩyo ndĩkũma affect, tondũ onokorwo hihi igoti rĩa High Court rĩtingĩakorirwo rĩauga atĩ register ĩkururwo, already manual register nĩ yoka. It's one of the deliverable, nginya icio tũkiuga statutory document nocio nginya Ricoh, company ĩyo ya kĩrĩa ya Greece ĩraprintaga. No mũhaka tũmenye atĩ igoti, ũhoro ũyũ ũmũthĩ ũraumana na ũhoro ũrĩa watuirwo nĩ igoti rĩa High Court. Ũguo gũtarĩirie ĩkiuga register ĩno ya manual, ona warĩkia gũcekwo nĩ KIEMS kit, na ũmenye KIEMS kit ya gũceka na ya kuoya na yauga nĩ wa vote, ndũngĩhota gũvote rita rĩa kerĩ. Kĩrĩa ĩkaga digital nĩ kwĩro ĩrokaga ĩkonania already nĩ wa vote. Koguo kĩrĩa Koguo nĩ kuonania ona ũngĩkĩra irore ciaku, ũcoke wage kũnengerwo maratathi ma gũikia kura, macini ĩrauga we nĩ waikia kura. Macini ĩrauga already rwaikia kura, koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcoka wĩke check ĩngĩ ya biometric ũrĩa Ĩkũngĩria atĩrĩrĩ, wakiri, mũndũ nĩ aingĩra ceceni-inĩ ya gũikia kura, nĩekĩra ciara ciake harĩa kamacini-inĩ karĩa ga KIEMS. O rĩrĩa ekĩra ciara ciake na oneka rĩtwa nĩ Paũlũ Mũriũki wa Mũcoki na arĩ ceceni-inĩ na ya Mama Ngina Primary kũrĩa Kĩno, no mũndũ ũcio acoke aringĩke ekĩrĩte ciara ciake, arutwo nja, nĩ egũcoka etĩkĩrio acoke nĩgetha arĩkie mũtaratara ũcio? Hihi thutha ũcio angĩigua wega kana ũkĩre kana hau hathiaga atĩa? Wa mbere, no mũhaka tũmenye atĩ ti maũndũ mothe mandĩkĩtwo thĩinĩ wa watho-inĩ kana marĩ procedure, na nĩkĩo ngĩkwĩra ta rĩu kwarĩkia gũthuranwo he process ĩrĩa ĩtagwo counting, ĩrĩa yugaga rĩu polling station nĩ yatuĩka to a counting station, na hau niho presiding officer mena deputy presiding officer metaga agent, makamba magetĩkanĩria mĩtaratara ya ũrĩa kura ĩgũikio. Koguo ona mũndũ kũngĩ happen kisa kĩu nĩ it's upon, tondũ presiding officer mena deputy wake nĩ mahetwo power mahote kwaranĩria na agent kana arũgamĩrĩri a ateti kana andũ arĩa arĩa mararũgama itĩ na ciama ciao, mamere he kisa gĩkĩ gĩekwo, na hihi marore mone mũndũ ũyũ ndanaikia kura, na mũndũ ũyũ hihi nĩaigwo handũ na nĩ akũhota gũcokereria harĩa mũtaratara agũtigĩire, o ta ũrĩa hihi kũngĩkorwo hihi na mũndũ mũkũrũ oka na nĩoka na mũndũ wa kũmũteithia. Bata nĩ presiding officer anotify ere ũyũ, ũyũ nĩ mũndũ mũkũrũ, ndangĩhota gwĩka atĩa, koguo nĩ ngũmũteithĩrĩria gũikia kura ngĩrorerwo nĩ agent kana nĩ arũgamĩrĩri andũ a ciama. Koguo he maũndũ marĩa me within the law, within the constitution, within the subsidiaries na regulation, na he maũndũ marĩa magakorwo marĩ ma gwĩtĩkania. Koguo ũcio nĩ ũhoro wa mbere. Koguo ngĩcokeria nguga atĩ itua rĩu rĩa High Court rĩ, rĩaugĩte atĩ ona warĩkia gwĩkwo nĩ biometric, gũgoka gũgakururwo register-inĩ ĩno. Na kĩrĩa igoti rĩa Court of Appeal rĩeka, hĩndĩ yothe rauma High Court ũgathiĩ Court of Appeal, kĩrĩa wĩkaga ũdraftaga kĩndũ gĩgwĩtwo kĩwatho, notice of a motion ya kuonania nĩ ũrenda kũ appeal cira ũcio. Ũgacoka ũgathikĩrĩ notice of a motion ĩyo ĩgeka atĩ ĩgathikĩrĩrio. One of the orders ũkoragwo ũgĩtia nĩ twĩtaga conservatory orders kana stay order, ũkauga atĩrĩrĩ, kamũira tũthikĩrĩrie cira ũyũ rĩ, reke twambe itua rĩrĩ rĩratuĩtwo nĩ igoti rĩrĩ nini twambe tũrĩige kando, nĩguo rĩu tũcoke tũthikĩrĩrie appeal ĩno. Koguo rĩu kĩrĩa Court of Appeal ĩkire ũmũthĩ nĩ kwamba gũ set aside itua rĩrĩa rĩrekĩrĩtwo rĩa High Court upon gũthikĩrĩrio rĩu kwa appeal ĩno ĩratwarĩtwo nĩ andũ magwĩtwo IEBC. Na itua rĩu gũsetwo aside nĩ kuga atĩ not necessarily manual register warĩkia gũtuĩka identify nĩ KIEMS kit ĩkururwo rĩtwa rĩaku, na nĩ rĩgũkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa polling station harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩcekwo, ciara cekwo ciage kuoneka, ID ĩkĩrwo through ĩrĩa twĩtaga alpha numerical yage kuoneka, the last result nĩ mũndũ ũcio acekwo thĩinĩ wa register ĩyo manual. Koguo nĩ kuonania itua rĩa gũcokia macira riko, itua rĩrĩa megũtua thutha ũyũ, kũngĩaga gũthiĩ kana mũndũ angĩaga gũthiĩ igoti-inĩ itũgĩru, Itua rĩu rĩkahũthĩka hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Itua rĩu rĩkahũthĩka 2027. Rĩu hangĩrehe thĩna, hihi ti legally, hihi politically, nĩ hihi cira ũgĩthiĩ na mbere ũtuo atĩ IEBC nĩ yarĩ ĩhũthĩre kĩndũ gĩgwĩtwo manual register, na hihi the proponents a cira ũcio gũ push manual register mangĩkorwo hihi nĩ makakorwo nĩ makahotwo, no tũyũrie kĩũria kana hihi nĩ makahũthĩra ĩrĩ ground ya ĩmwe ya illegality hihi ĩrĩa yatuĩkire committed nĩ IEBC. Koguo nĩyo tugaga rĩmwe watho na siasa nĩ ĩkoragwo na ĩrĩa twĩtaga greyism, kana maũndũ marĩa matakoragwo marĩ very clear. Igoti rĩrĩ rĩa gũcokia macira riko rĩngĩtua itua rĩrĩ thutha wa IEBC kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano, mũhotani ehĩtithio, igoti rĩcoke rĩtue ĩrĩa manual register nĩ ĩngĩahũthĩkire, watho no ũtue cira ũcokete na thutha kana ũtuaga cira ũthiĩte na mbere? Watho ndũtuaga cira ũcokete na thutha. Tugaga watho ndũthiaga retrogressively, ĩthiaga ĩthiĩte na mbere. Koguo nĩ hinya mũno hihi ĩtuĩke nĩ ĩngĩahũthĩkire, na nĩkĩo ndauga hihi angĩkorwo arĩa proponent maratwarĩte cira ũyũ ĩhũthĩke, hihi no magĩe na ground ya kũhũra IEBC politically. Tondũ no mũhaka tũmenye atĩ harĩ maũndũ maya he ngũrani ya maũndũ marĩa marekĩka marĩ ma kĩwatho na hihi maũndũ marĩa mara happen marĩ ma gĩsiasa. Thengiũ mũno. Harĩ kĩũria ngwendaga kũrĩ na kĩũria gĩkĩ ngwĩciria mwĩroreri witũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria gũtarĩria, tondũ kura cigaikio mũthenya wa rũciũ. Nĩ ndaingĩra ceceni-inĩ ya gũikia kura na gatiba nĩ ĩhete kĩhoto gĩa gũthura mũtongoria ũrĩa ngwenda, no ndakinya harĩa ngĩkĩra rũri rĩ, njĩkĩre rũri harĩa itekwendaga gwĩkĩra, no nĩ ndaikia karatathi gakwa ithandũkũ-inĩ, o rĩrĩ karatathi kagwa nyone aca nĩ ndahĩtania, ndiumĩte thĩinĩ wa ceceni ĩno ya gũikĩria kura, no njĩre abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire ceceni ĩyo wa IEBC atĩ nĩ ndahĩtia ĩ, ndikwendaga, nĩ ndekĩra tiki kana gaturumo kana ka X harĩ gathandũkũ-inĩ karĩa itekwendaga ĩ, no heo iratathi rĩngĩ nĩgetha njikie kura rĩu ũrĩa ndĩrenda rĩrĩa kerĩ? Aca, no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ, ballot iria tũroka kana ciroka citarĩirwo ballot ĩmwe mũndũ ũmwe. That's the first thing. The second thing nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo waheo ballot ĩyo waikia, nĩyo yaku, na wakĩrĩ ona ndũngĩhota nginya kwĩra presiding officer akũhingũrĩre ithandũkũ rĩu ona uge ĩrutwo, tondũ wa mbere ithandũkũ Ndĩmenyaga rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ. Ithandũkũ rĩu Na rĩcirĩtwo rĩtingĩhingũrwo, ehe. Rĩcirĩtwo na seal ĩrĩa ina security features, na nĩyo ĩcokaga ĩkarengwo na magathiĩ makĩrĩkia nĩguo mahote gũtara. Koguo angĩkorwo nĩwaikia na ndũgũbangĩte gũikia, ĩkoragwo ĩrĩ ĩgũkorwo ĩrĩ mũico waku. Ĩkũhana ta ũrĩa ũngĩriganĩrwo nĩ kĩndũ mũgithi ũthiĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũgithi ũngĩhota gũcoka na thutha. Koguo ririkane mũthenya wa rũciũ ũgĩikia kura kana tũgĩthiĩ na mbere na gũthurana ceceni ciahingũrwo thinacara cia rũcinĩ, tigĩrĩra nĩ watua itua na kinyi, tondũ hatirĩ na mweke ũngĩ wa gũkorwo ũgĩikia kura kana ũgĩcenjia kura yaku ũkorwo wĩna ma. Nĩwarora mbica ya mũndũ ũrenda gũikĩria kura na commissioner wa nderi na IEBC nĩ ĩkoretwo ĩgĩtarĩria marũri-inĩ matatũ: wĩkĩre tiki na ũrakĩra tiki gathandũkũ ka mũndũ ũrĩa ũrenda gũthura, wĩkĩre tiki kana wĩkĩre ka X kana wĩkĩre gaturumo ũgathigithe wega, na ũtigĩrĩre rũri rwaku kũngĩhotekeka rũtikaume nja ya gathandũkũ karĩa gekĩrĩtwo. He kĩũria kĩngĩ ngwendaga ũtũteithĩrĩrie gũtarĩria, wakiri, na nĩ kĩũria kĩhutanĩtie na cira ũrĩa warĩ kuo igoti-inĩ itũgĩru mwaka wa 2017. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa ceceni ĩno ya gũikia kura, no ũtue itua uge niĩ ndĩrenda gũthura o president tu, ndirenda gũikia kura harĩ iturwa ici ingĩ ciothe, na wĩna kĩhoto gĩa gwĩka ũguo. Wetĩkĩrio ũikie kura gĩturwa-inĩ gĩa president rĩ, maratathi maya mangĩ rĩ, gũthiaga atĩa na mekagwo atĩa na matwaragwo kũ? Wa mbere, nĩ woria kĩũria gĩa bata mũno, tondũ nĩ ngũkũgweteire twĩ break, yarĩ one of the bone of contention kana maũndũ marĩa marĩrĩirio mũno thĩinĩ wa igoti rĩnene kana rĩa Supreme Court. Hĩndĩ ĩrĩa waingĩra harĩa, hĩndĩ ĩrĩa ũranengerwo ballot iria ũheagwo ballot ithathatũ. Ciĩna rangi kũringana na box ĩrĩa ũrathiĩ gũikia, la box ĩyo la ballot ĩyo, gĩkunĩko kĩa box ĩyo nĩ cirahuanana nĩguo ũmenye harĩa ũraikia. Okorwo nĩ ya president, nĩ ya white. Ũngĩnengerwo ciothe ithathatũ, uge ũrenda gũthurwo president, ũikĩrie kau ka president. Wagĩrĩirwo warĩkia iria ũtana tick, ũcicarende kwĩ mũndũ ũgwĩtwo presiding officer kana deputy presiding officer. Koguo abitha ũrĩa wĩ ceceni-inĩ wa IEBC. Nake acoke onie agent, tondũ ũmenye gĩthurano gĩkoragwo na stakeholders tofauti. He arĩa mararũgama, he agent, he observers, he andũ andĩki a mohoro. Koguo nĩ ũkuonia agent, ũmonie ũyũ he maratathi acokia, na maratathi macio maigwo kando, na he ũrĩa makũkĩhota he ũrĩa makũhota gwĩkĩrwo kana kwandĩkĩrĩrwo, tondũ he form yandĩkagwo maũndũ macio mothe na incident. Nĩ wega twĩre athikĩrĩria aitũ twendete a Inooro TV atĩ nĩ offense nene mũno, kana nĩ ihĩtia rĩnene mũno rĩa kuma na ballot kana iratathi rĩa gũikĩria kura kuma gĩceceni-inĩ gĩa gũikia kura. Koguo ũmenye gĩkorwo ũrenda gũthurwo president, ũthure, no make sure atĩ maratathi macio mangĩ nĩ watigĩra nĩ wamacarenda. Secondly, no mũhaka ũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraga gũthura, wathura president, agent makoragwo me hau maitho. Koguo nĩ makuona nĩ waikia rĩa agent, rĩa president, na angĩkorwo ndũgũikĩria yangĩ, nĩ makũrora mone nĩ ũrauma na ndũraikĩria yangĩ. Koguo kĩrĩa makũ notify nĩ presiding officer na ũhote kũrũgamio. Na nĩ mũhaka tũmenye atĩ o kituo kĩna thigari erĩ. Koguo no mũhaka ũrorio ũrio maratathi maya mangĩ matano wathiĩ kũ. Nĩ ũkũririkana 2017 gwatuĩkire atĩ kura cia president ciarĩ nyingĩ ituo-inĩ imwe kũrĩ cia aya angĩ a governor, MC na MP. Ũkorio nĩ andũ aigana aya mathurire president na matiathurire aya angĩ, na angĩkorwo matiathurire aya angĩ rĩ, ballot cia andũ aya angĩ Ciĩkũ? Matathurirwo ciĩkũ? Na ngwĩciria nĩ kĩũria kĩoririo nĩ Deputy Chief Justice, Justice Lady Justice Muiru, na nĩ kĩũria nginya ũmũthĩ arĩa macokagia cira, respondent, matahotire gũcokia kĩũria kĩu. Thengiũ mũno wakiri. Rĩrĩa tũgũcokia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, Winrose Wangũi, harĩ kaũndũ tũharĩrĩirie. Thengio mũno mũcoki. Julius Karithi wa Mũnene no arathiĩ na mbere na kũhungura mĩena ĩtiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Hau kabere tũkwarĩtie nake thukuru-inĩ wa Kangarũ, na rĩu tũkũnyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe rĩngĩ nĩgetha tũmenyithie gũkinyĩria haha ahotete kũhungura nginya mwena ũrĩkũ, na maũndũ megemainie na meharĩria ma gĩthurano makinyĩte ha. Julius Karithi wa Mũnene, mwena waku. Nĩ wega mũno Windrose, na nĩ hwaĩ-inĩ mwega mũno mũno makĩria. Na o toguo ũrakĩona no kaigua thutha wakwa, ndĩ thĩinĩ wa taũni ya Embu. Nĩ hĩndĩ gaturu, hĩndĩ mĩhang'o gaturu, hĩndĩ ya mahanda, na rĩu nĩ hĩndĩ aikari a gũkũ kaunti-inĩ ya Embu aingĩ ao marainĩkĩrĩria mĩhang'o ya ũmũthĩ. Ndĩ thĩinĩ wa taũni ĩno, ndĩ gatagatĩ ka thoko cia mĩarĩro, na ũkuona atĩ ngirerwo atĩ ti mũtugo thoko icio gũkorwo ikĩhingwo tene ũguo, na irakĩhingwo tene ũũ nĩgetha magĩkorwo na meharĩria ma rũciũ, mũndũ akorwo na ihinda rĩega rĩa kũhurũka mũira akorwo akĩnyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩirio mũthenya wa rũciũ. Mwena wakwa wa ũmotho nĩ ndĩrona ona ningĩ kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ mũno thĩinĩ wa supermarket ũmwe gũkũ, andũ makĩgũra irio cia gũkĩigana, kuona mũthenya wa rũciũ ũtarĩtwo gũkorwo ũrĩ mũthenya wa ngũ, atĩ aikia a kura kuma thinacara cia kĩroko nginyagia mathaa-inĩ ma thaa 11 magakorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa mĩhang'o ma thaa 11 magakorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa mĩhang'o ya gĩthurano. Wakĩrĩkia gũcuka mũtĩ waku, ũgacoka mũciĩ ũkerorera ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere, ũkĩonekana mũndũ ũrĩa ũrakĩendaga gũtuĩka atuĩke mũtongoria waku nĩ agĩthu nĩ akĩhatũka kana nĩ aga gũkĩhatũka. Na nĩ tũgũtakoretwo twakĩaria na atongoria matiganĩte arĩa marũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno, arĩa nĩ hamwe na atongoria a honge cia ũgitĩri, atongoria kana maabitha a commission ya ithurano na mĩhaka IEBC, na magĩtarĩria meharĩria mothe nĩ marĩre gũtarĩ na mũhĩnga ona ũmwe. Ona gũtuĩka Windrose nĩ tũkoretwo twerwo kũrĩ na ceceni cigana ũna kana kũrĩ na kũndũ gũtiganĩte kũrĩ na thĩna wa network, mĩtambo ya mĩnyugĩ hihi ndĩrakoretwo ĩgĩkinya na njĩra ĩgwete. No mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu oĩkaine ta Agnes Mutesia atũtarĩria atĩ gwĩkinyagia mathaa matathiangĩte nĩ magũkorwo manina thĩna, no ĩkĩaga gũkĩehera nĩ magĩtũmĩra mũtaratara ũrĩa mahetwo kana hinya ũrĩa mahetwo nĩ commission ya ithurano gũkorwo magĩkinya maumĩrĩra kuma ceceni-inĩ icio nginyagia gĩtarĩro kĩnene gĩa kura kũrĩa cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kangarũ. Ririkana gũtarĩria atĩ thĩinĩ wa icigo inya cia ũmbunge cia gũkũ kaunti-inĩ ya Embu, nĩguo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Runyenjes, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Rũgongo na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Kĩanda, o kũndũ kũrĩ na ceceni yaku kũrĩa kura ici igarĩkia gũtarĩrwo thutha wa gũkorwo ikiuma thĩinĩ wa iceceni 747 ma 47 kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgagĩkorwo ĩkĩnyita thing'a. Gũkũ kaunti-inĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ magũkoretwo makĩyumĩria, honge cia ũgitĩri ciranĩra ũgitĩri wa kũigana ona ningĩ kwehereria hahũ. Ririkana thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Embu na thĩinĩ wa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩ kabira nyingĩ ciũkĩte gũkũ gũkorwo makĩruta mawĩra matiganĩte. Amerera atĩ ũgitĩri wao nĩ wĩkĩrĩirwo mũno mũno makĩria na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũthing'ĩrĩria mũndũ ona ũmwe gũkorwo agĩcuka mũtĩ harĩa atakwenda ona kana gũkorwo akĩnyitanĩra thĩinĩ wa kũrĩa kĩhoto gĩake araigua gĩkĩagararwo. Ndĩna gatagatĩ ka a Kenya kana aikari a gũkũ kaunti-inĩ ya Embu, labda no ũkuhĩrĩrie haha hanini ũkĩndarĩrie rĩtwa rĩaku na we wanjĩra atĩ nĩ hĩndĩ wahinga wĩra tene nĩgetha ũthiĩ ũkahurũke mũciĩ nĩgetha rũciũ kĩroko ũkĩre tene ũnyite itemi thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. No wambie na rĩtwa rĩaku ũcoke ũnjĩre we wĩharĩirie atĩ gũkorwo ũkĩnyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. Aya, marĩtwa makwa metagwo Thomas Nyagandwega, mũikari wa Kĩrĩmarĩ na ndutaga wĩra wa mĩarĩro. Ndagĩkena ũguo kũringana ũguo twĩkarĩte ndagĩkena ũguo thĩinĩ wa Kĩrĩmarĩ. Ndathinga wĩra wakwa tene nĩgetha ngathiĩ gũikia kura yakwa tene, thiĩ mburũke, nĩthambe mburũke wega nĩgetha rũciũ ngĩramuka ngaramuka ndĩ mũburũku wega mbote gũthiĩ gũikia kura wega. No kwĩbarĩria nĩ tũbarĩrĩtie mũno na nĩbarĩrĩtie mũno ũhoro wa gũikia kura rũciũ na gũthura atongoria arĩa mena bata arĩa tũkona magũtũtongoria. We nĩ ũrahunjia ũhoro wĩgiĩ thayũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku? Ndagĩkena ũguo ona to bamĩrĩ yakwa ntheri no bamĩrĩ yakwa nĩ kũbunjia thayũ na mpaka andũ etu na matũrigicĩrĩtie ona arata nĩtũramera makageri kũiga thayũ na nĩgetha twakorwo twĩna gĩthurano kĩega na kĩna waragania na andũ matigakorwo mena ungumania vanini na andũ makamenyera ũrĩa andũ makoragwo matigakorwo mpaka ndagĩka ya mũthia. Yes. Ũcio nĩ mwaria gatagatĩ ka aria aingĩ arĩa, asante sana, nĩ thengio mũno, arĩa makĩnyitĩte itemi na arĩa meharĩrĩirie gũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno yothe thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Na Windrose, rũciũ gũkĩra gũkĩroka ũguo ithuĩ tũgakorwo gũkũ tũgĩũkĩrĩte tene gũkorwo tũgĩtwarana na mĩhang'o ĩno ikinya gwa ikinya, mathandũkũ magĩtwarwo kũndũ gũtiganĩte, mĩhang'o ĩno ĩkĩambĩrĩria, mĩrango ĩkĩhingũrwo kũndũ gũtiganĩte, tũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria, tũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a gũkũ, ona ningĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra harĩa hothe hangĩkorwo hakiumĩra hangarata kana kaũndũ gatarathi na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Na kũndũ nĩ gũkoretwo ndagũthathaũrĩra mĩtaratara ĩrĩa yarirwo nĩ IEBC na gũkorwo mauga atĩ maratathi na indo ciothe iria ibatarainie nĩ ikinyĩte thĩinĩ wa iceceni ciothe. Ndikuona harĩ na nganja, ndikuona harĩ na nganja atĩ gĩthurano gĩkĩ no nginya gĩgathiĩ na mbere o ta ũrĩa kĩarĩirwo nĩ commission ya ithurano na mĩhaka IEBC. Na koguo kuma gũkũ taũni-inĩ ya Embu maũndũ nĩguo ndagũtarĩria nĩ mega, gũtirĩ wagagu ona ũmwe, na gĩthurano gĩkĩ hatarĩ rũtanganja Windrose gũgakorwo na thayũ na wakorwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Ũtagĩkorwo na kĩũria, nyambe njokie mwaro kũrĩ we studio nĩ ũndũ wa mũtaratara ũcio ũngĩ wa mohoro. Windrose. Wa munene Haru Njoroge wa Maina nake nĩ tũrerwo no arathiĩ na mbere gwĩthagathaga nigetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake ndagĩka itarĩ kũnene, no kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka oro hanini. Aya, ndĩramenyithio Haru Njoroge wa Maina rĩu no tũhote gũkorwo tũkĩmwamũkĩra. Ũririkane arathiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ya Kirinyaga. Haru Njoroge wa Maina, mwaro nĩ kũrĩ we. Thengiũ mũno. Twĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga no tũthiĩte na mbere kũhũra kambĩ guo, na nĩ hĩndĩ maratathi ma ũikia wa kura, mathandũkũ hamwe na makatoni marĩa metagwo booth, harĩa mũndũ athiaga kwandĩka rĩtwa kana gwĩkĩra tiki kana gwĩkĩra kĩrore, maũndũ macio marĩa mekĩkaga harĩa thiri-inĩ, nĩ hĩndĩ maranengeranwo kũrĩ maabitha a IEBC arĩa mahetwo wĩra ũcio gũthiĩ matũũra-inĩ mothe thĩinĩ wa iceceni cia gũikĩria kura 148 cia gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Na kuma kaunti-inĩ ĩno yothe ya kaunti ya Kirinyaga kũrĩ na ceceni cia ũikia wa kura makĩria ya ngiri kana 699, 699, icio nĩcio ciandĩkithĩtio gũkũ, na nĩkĩo aikia a kura meharĩirie matigĩrĩre atĩ rũciũ nĩ maikia kura gũtuithania atongoria na Hĩndĩ ĩrĩa tũkwarĩtie nawe hau kabere tũgũgũtarĩirie atĩ tũtikũhotete kwamũkĩra riboti ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthurano gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno yothe ya Kĩrĩnyaga etagwo Jane Gĩtonga. No nĩ acoka aranĩria na ithuĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, atwĩra mĩhang'o ĩrĩa mauma nayo mũthenya mũgima nĩyo yuma mĩingĩ, na aranĩria na ithuĩ na atũtarĩria atĩ maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩire ũrĩa kũbatiĩ, gũtangiumĩra ũndũ ũngĩ kuma rĩu kinyagia rũciũ thinacara rũcinĩ. Maũndũ mothe nĩ maharĩrĩku na metereire aikia a kura 378,000 a kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga mathiĩ magacuke mĩtĩ nĩgetha kwamũrania atongoria. Na nĩ hau mbere nĩ tũgũkoretwo twaria na county commissioner wa gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga etagwo Moses Ivuto, na atũtarĩria atĩ meharĩria mothe nĩ marĩku rĩu mwena-inĩ kana rũhonge-inĩ rwa rũhonge rwa wathani gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa borithi hamwe na rũhonge rwa wathani. Matũtarĩria meharĩria mothe nĩ marĩku, na ũũ nĩguo augire. Reke tũthikĩrĩrie mĩario yake. What remains now is for wananchi to make their decision, and kwa upande wetu tuseme kwamba as a county security team we are thoroughly prepared for tomorrow. We have been able to move all the 4 constituencies starting from Geshogo, Mwea, Ndia, and the last year we are is Kirinyaga Central. And the level of preparedness is quite apt for tomorrow. Kile unaweza kusema ni kwamba let the voters turn out in large numbers, be able to vote knowing that there is adequate security to ensure that nobody will threaten the voting tomorrow. Ukishapiga kura unatakiwa utoke katika ile polling station, upatie mwingine nafasi ya kuje, kwa sababu kila candidate ako na agents wake, na wale ndio watachunga kura. Sio ile tunakaa pale tunasema ati sisi hatutoki, tunangojea tuchunge kura zetu. Nigetha tucoke tuhumuke ndagika ĩmwe tu nĩ ũndũ wa matangatho matiganĩte, nĩ gũkũmenyithia atĩ rũciũ rũcinĩ mũtirithia wa Raila Odinga Martha Karua agakorwo akĩroka thinacara cia rũcinĩ kũrĩa ceceni-inĩ ya Mũgumo kũrĩa agakorwo agĩikia kura, na gavana wa kaunti ĩno wa ihinda rĩrĩ Anne Waigũrũ nake nĩ agakorwo akĩikia kura kia Mũgumo. Nake thaa 5 mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya ũgitĩri bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico nake agakorwo agĩikia kura thaa 1. Na macio nĩ maũndũ marĩa tũgagĩkorwo tũkĩrũmĩrĩra mathaa-inĩ ma rũcinĩ. No rĩu ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũkwamba tũhũmũke hanini twamũkĩre matangatho maya ma wonjoria mbere ya tũcokereirie na mangĩ maingĩ. Enjoy View Travel affordable holiday packages.